atakari mundu ngiara my mom ajuririe atiriri ngumba ni mwalimu aragire ku athomithagia ahikie what ngiuria atiriri handu akene ati ni ndona muthuri na ni kuhika riria magire na giikaro ona ndimenyaga maririe iriko no muico biuri my mom erire muiritu uyu atiriri ndakuiga haria njigete karo nini muiritu uyu akirigwa atiriri ona mami wao akirigwa atiriri mwana waku ri ungikorwo muigete hau atia angikorwo no wige waku ri uyu waguka riu rita ria muico biuri ndacaririe anelda wa kanitha gwitu uria waritie uhikine wakwa my mom okay ngithi kuri we ngimwira ndirenda tuthie mucii akorwo ni hitigie mam ndimuhirire my brother no igwa ni matigana na mutumia uria wa mbere gugiuka muiritu ungi ahikio ni your brother ahikio ni my brother guka muiritu ri ni athirirwo uthoni my mom ni mathire uthoni no matinjire kimwita wakaro muthuri ucio ri my mom amwirire atiriri ndugacoke kunjeta wakaro muthuri uyu akimuria atiriri aririkanaga nginya atari muriu ni aririkanaga uri erirwo akimwira atiriri nie ndakwirie ndugacoke kunjeta wakaro nie ndire nyina wacio ucio they were praise and worship they were women's guild my brother karugama haria mbere etaniro hiki na tondu mokite my sister ri na nie ndi haha mbere ri okire akiuga atiriri oiki maundu maya mothe mibango no yothe ni ndeithitio ni my sister uria wi haria no tinie muthuri wakwa ma agithie kanitha-ini ona Friday ni ndirikanaga na kwari muthenya wa guild koguo my mama ri ona gitamba yake ya guild athiire akimutwara karumu kari kanini kaigana ta haria magikara ho akimwira atiriri ni ngumba nguiguagira thai ngumba kimuria niki ni kuhikia karo miaka yakwa yothe ndina miaka 43 thaici no miaka ta 40 ni ndirire ruo moko-ini ma muciari ucio riu ndiraumire githunguri gutari mundu twikaga atia mukwaraniria riu ri hau twakinya ri ni njugaga nie ndithuire my mom na ndingigia muciari ungi niguo na ndingicoka ndanjiarwo ni mundu ungi no nie haria ndakinyire Saimo ni ndatuire itua ndikamwenda in my life ndakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega subscriber wakwa we nyendete muno maritwa makwa njitagwo Saimo K na this is Saimo K show Saimo K TV karibu sana nigukunyita ogeni muthenya wa umuthi na ningwiraga ukeigua wi haria hagirire tondu guku nikuo wa mbere ngucokerie ngatho we subscriber wakwa na we follower wakwa na ninguragia na gitio muno angikorwo hihi ndu subscribe ite na niwiroragira video ciakwa ni support tu na go subscribe because that is one way irio ungeni support leo na njira nene muno makiria undu ucio ngiguririkanie we ungenda guthoma uhoro wigi video production video shooting video editing maundu macio no tukorwo tugikuhe skills icio ikorwo wina mwana waku wi hau na ni arenda kulan maundu maya tuhurire thimu 0724333313 tukorwo tugigufundithia maundu macio mothe guku ni andu ingi muno magerire moko-ini maya maitu tukamafundithia skills icio ciothe na guku tukwiraga turakuhe kiria kirabatarania akorwo ni kamera turakuonia uria irabatara kuhuthirwo tiega ni kwambia kugerera ngiriri faini uguo aca na turagufundithia na kamera cia kirathi kia iguru software cia kirathi kia iguru maundu mothe tugufundithie gwika podcast ungenda kwambiriria content ciaku mundu ungenda nginya maundu macio mothe megi video production video shooting wenda gutwika producer wa kuoyaga nyimbo cia andu utwike producer very professional ungenda kwetha wira ma TV ni uguo maundu macio mothe ni turagufundithia guku na bei itu ni njega muno na ona riu tiga bei kiria turakunengera ma hohoi maundu maria turakunengera ithui tutirakuhithona kiati uria ungithio ufundithio ni mundu ena ngoro igiri aca turakune kiria kirabatarania wira-ini ucio urenda kuruta
ngwenderie broti ndi nacio na ngwiciria ngitangatha video ino ndirona ta gukorwo ngitangatha video ingi nyingi cia uhoro wigie broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na ni ngwiraga ino ni kambuni ihokekete muno kambuni irutite wira na wihokeku muno na wigiririku gwa kahinda ka miaka 5 riu irathi guthire 5 okorwo ni title ciao ni ngwiraga ni maheanaga ihinda-ini riria kwagirire na tiga no mundu waririe akienda guthukia ritwa ri ni ndire ndaigua ati kambuni ya Golden Dreams ati ndire yaheana title ni maheanite title o kuigana ndina broti ici twina cio ciina offer na ni guthira irathira iria ci kuria Masinga ici tira kwenderia ciringi 199 199,000 Kenya shillings na ni offer twinayo kwa ihinda-ini riri na nditigitie broti nyingi Masinga ngwiraga no ndeka 15 kuma matu kundu kuria ni kundu gukurite kwina mathibitari Masinga level 4 hau Masinga boys mathukuru mekuo motungata mothe ma thirikari me kundu kuria uguo ungienda kugia na broti kwina thitima kwina mabarabara kwina mai mugunda uria ni mugunda muirige ati we wagura na baigwa ni ugwaka security iko sawa neighbors wamejaa huko mugunda uyu tugakwenderia 199 wagura cash na wenda kuriha na thiri no urihe whereby ukuigirira deposit ya ciringi 50 balance urihe na mieri 6 whereby ciguka 250 uguo ungiruta 250 urute 50 ciringi 200 gayania na mieri 6 wone kiria uririhaga mweri o hau ni ngwiritwo hena broti ta 2 kana 3 citigarite mugunda uria turakwendagiria wa Baraka Gardens ni mugunda uria hutitie rami na opposite ni ndirakurire hena investment nene muno ya mukawa na mukawa ucio twaturaga tumwiraga na ni warikire o ku thini wa mugunda ucio twamwendagiria kwina andu ma investite marenda ku invest na gwika maundu manene muno ku uguo haha hena advantage mugunda uyu wira mini kwina investment already ciku actually andu aria magurite mugunda uyu ciringi 400 riu tiguo mungienda kwendia bei ni yongererekete na director aranjiriria atiri Saimo ni undu wa broti cio nini citigarite ri andu aya tutikumongerera bei tukumenderia oro uguo muhike-ini henya mundu uria kwenda Baraka Gardens ciho mundu uria kwenda migunda Malindi mundu uria kwenda migunda Makutano zote ziko gutire kundu matari na broti ginya na nyuki wenda mu broti kana mugunda undu uria gwika no kuhura na beno ya thimu 0743422222 0743422222 kana 0726888882 0726888882 ugikenda gushara ofici ni haria Ruiru building twetaga BD House uthie ku 3rd floor ni ugukora ofici ya Golden Dreams Co. Karibuni sana muthenya wa umuthi tugithikiririe tafarire ya twina ndamunyita ugeni muthenya wa umuthi o mundu kuria ri na muthenya wa umuthi ndina mugeni wa Jerera na rugano rwake ni njui riri gukorwo rwina urutani munene muno kuri ithwe kuri we uratwirorera na mugikari oro hau nigetha tumuthikiririe na ningwenda kuga miario iria akwaria mugeni uyu wakwa ti murugamo wakwa ni ndita Saimo K na ti murugamo wa mitambo eno ni murugamo wake we mwene tondu niona ni rugano andehera uguo muikare hau tuthikiririe na mutigathenge hau na agikorwo ni subscribe ite witikire go subscribe mugeni wakwa ni ndakunyita ugeni asante karibu sana ningwenda urore kamera eno yaku ugithie erorerio mere maritwa maku kuma hau tuthie na mbere eroreri ni ndamugeithia njitagwo Karo wa Wainaina kana Caroline Jerry ingiuga uguo andu agwitu no mamenye okay na ni ndacera guku gwa Saimo K ndina rugano ingienda kugana nigetha andu ingi mateithike niruo niguo na koguo ni ngurugana utauria Ngai egukindeithia niguo asante sana na we karibu muno asante na njiraga mundu akigwa haria ahagirire na ngwiciria riu ni tukwambiriria twambiririe kumenya kuma guciarwo no rio kurite nginya ugigakinya hau okay karibu sana asante riu ni toguo ndauga njitagwo Karo ndi muciarwo wa kundu gwitagwo Githunguri Kiambu kiria gitagwo kia Wairira okay Kiambu county na njiaritwo handu hetagwo Kamwanya kuringana na uria ndakurire ngikora na ndaciarwo ni aciari akwa no ndagikurire na ngigikura ngikora ngitwo Njeri na riria ndetagwo Njeri ni ndeyuragia ciuria kwa my mom gutire Njeri okay
na kwa my dad gutire njeri. So ngigikura ngiuragia njeri no thini wa muci ucio. No ni hari my aunt wa koragwo witu wetagwo njeri, ndeciragia ni we ndatuitwo. Na ngigikura ngiuragia ciuria ngeiraga ndwitwo my aunt ucio. No ngigicoka gukora riria ndanenehire tiguo. Na hindi no ndirakura ni ndakoraga ndina mathina maingi muno. Na ringi tukagiana na my mom. Na ngakoraga ni ara maundu maria arekera ciana iria ingi tiguo aranjikira. Na kwi undu umwe nda observaga o hindi. Hindi ria yothe arugaga irio. Maita maingi no wakoraga igite thani ithano thi na turaria ciana inya na riu nake na my dad. Ngakoraga igite thani ithano hau thi akaihura irio icio ingiagoya agatwara bedroom. Irio. Ngiona maundu ria marathie tiguo mabatie guthie. Tondu riu no ndiragikura na no ndirakiuhiga. Niguo. Riu uria ndakuraga noguo ndathiaga ngikora ngionaga maundu maingi. Riu haha ndakwira njitagwo Njeri, hindi yo ngiyuria ciuria icio ri. Uhoro ucio ni wathinirie muno ihinda inene. Kinya gugikinya hindi ngiuria ndwitwo. Na kuria kiuria kiu ni twagianire muno na my mom na ndaumire anjirite. Na in fact ona umuthi ndari anjira. No ni ndacokire gukimenya na njira cia tondu ndutwitwo kwao na kwa na nditwitwo kwa baba uyu. Na riu ndirio ku mucii ri. No ndirakura ringi ni ndaneneha ni ndakinya class 6. Na ndakinya class 6 my dad ni ambiririe kuhana ta ngigia. Umenye riu ndikiri baba ngijui. Koguo uyu ni njui niwe baba. Na ni athumburaga ringi ugakora ni aranyita, ni arageria kuhutia. Ni arageria kuhana te kunyita. Na hindi imwe ri akinjita. Agewita? Akinjira atiriri ni gutire undu itangigwika ona nduri wakwa. Koguo ni ndamenyera haha ndiri mwana wao. Tondu obviously ndigitwitwo cucu uria na nditwitwo cucu uyu. Hau riho ndamenyeire ndiri mwana wa muthuri uriku ucio. Ni twagiana ngire nake my mom ri ndiahotaga kumwira tondu riria riothe ndatugaga ni ngumwira ri ni akoragwo mutumia umwe very harsh. Na ni ndimwe up to date akoragwo mundu harsh. Koguo riria riothe ndatugaga kumwira ri ngakora aranjikirira uthio itangihota kumu approach ona itangihota kumwira. No hindi imwe ni ndakirire ngiona ni ndiragiika na hindi yo ndageragia kumwira ngaremwo ri ni ndoraga mucii. Ngauma mucii ngathie ringi ngaikara kahua-ini ringi ngaikara handu haria tondu my mom ni athiaga thoko. Koguo ringi ni tugutigwo na muthuri uriku uria. Koguo ni ndaumaga ringi ngatinda na kuu ngacoka o hwai-ini. Hindi ria ndiriona my mom ni akuhiriirie gu na ringi ndacoka ri ekuka ringi ahure na njire ringi nyuma umaraya. No ndirahota kumwira uria gwathiaga ki na mbere na ni ndonaga ndibatie gukorwo ngika undu ta ucio. So ngigeikara o ngikiragiriria mathina macio oima nani ngoima ngacoka ringi hwai-ini. Na ni ndarumagwo muno akinjitaga mumaraya ni ndiamenyaga mumaraya no. Na in fact ni ndathire ngiuria mundu wari munena nene kungira ngimuria atiriri mumaraya akoragwo uyu. Akinja riria njirire ni ndamakire muno tondu ndaiguaga ciugo icio cikiuma kanua-ini ka my mom. Tondu riu agutariria agikwira atia? Anjirire mumaraya ni mundu thiaga na kuu agakoma na arume na kwiyendia maundu ta macio. Riu ni ndamakire muno tondu ni ndioi rugano ruriku. No ni anjira ni anjita kiugo kiu na nikiingira thiini wakwa ni kiugo kiu ndakimenyete itoi mumaraya no. So ngigiikara tukigianaga no hindi imwe ngikira ngiuga uhoro uyu ndigukira. Ndio no muragiana na muthe? No turagiana. No aroka agakugia? No aroka. No ndarafaulu? Asa ona ndaumire afaurite.
niä twagiana muno ngiona horo yo nä ndä å kirire muno na maima ndirahota kå mwa approach ndirahota kå mwä koguo må ndå å rä ingä hota kwä ra rä nä cåcå na guka rå cinä rå mwe ngä å kä ra ngä thiä kwa guka na cåcå makä rä o hau hakuhä ngä mera niä cåcå na guka ndoka ndä mwä re atä rä rä baba rä nä ageragia kå nyita na guka nä athikagä rä ria må no inamä rä ire hau riko-inä akä ringithagia kamå tirima å guo nä guo ekaga agä thikä rä ria akä njä ra Njeri we inå kai å horo å cio nä ngå waria ndiamenyire kana nä aririe tona ndiamenyire kana nä ametire kana nä atä a gwathire må thenya å yå å ngä ngiuma nä ndathia fellowship full gospel tondå nä kuo ndahonokeire ngiuma ngä thiä kanitha twathiaga thaa ĩmwe fellowship ya hwainĩ tũgacoka thaa igĩrĩ na nĩ hakĩrĩ icagi githĩ ndũĩ andũ moyanaga mũgathiĩ fellowship mũgacoka rĩngĩ mũgacokania rĩu niĩ tũgĩthiĩ fellowship niĩ twathiĩ fellowship rĩ itũũra rĩu nĩ gwakoragwo na ũici koguo athuri a itũũra rĩu nĩ macemanagia handũ magathondeka ngĩni ya kũrangĩra itũũra athuri a itũũra no cia kanitha athuri a mĩciĩ ta rĩu gũkũ gũkauma baba kũu kũngĩ baba ũcio ũngĩ acio ũguo rĩu makiuma na gwakĩrĩ na andũ aingĩ mũno magĩkoragwo ngĩni-inĩ ĩyo rĩu niĩ ngiuma fellowship rĩ hĩndĩ ĩyo githĩ ti thaa igĩrĩ niĩ ndakorire athuri aya manjetereire na baba arĩ wa gĩkundi kĩu no mũthenya ũcio ndarĩ gĩkundi-inĩ kĩrĩkũ kĩu niĩ reke ngwĩre Caimo ndahũrirwo mbara nĩ athuri aya ndomenye maumagĩra na kĩ nyahunyu na mĩtĩ ĩno ya macembe koguo nĩ ũrona nyahunyu ĩigĩrĩirwo mwana na rĩu makũria kĩ rĩu rĩ kĩrĩa moigaga atĩ nyuma ũmaraya na niĩ ndirĩ ndathiĩ ũmaraya kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa mastikire nakĩo no niĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ ndamenyire nĩ tondũ ndĩrerire guka na cũcũ ũrĩa gweka atĩa kũrathiĩ ũrĩa kũrathiĩ na ningĩ athuri aya ndiakĩrĩ ingĩ athuri makĩrĩte atano na mũndũ arakũgũtha ũrĩa akĩrĩ akĩ na hĩndĩ ĩyo harĩa ndĩrahũrĩrwo rĩ hetagwo hawa gathuru up to date na nĩ hau mwena wa mũkĩra wa bara tondũ hagayanĩtio nĩ gabara koguo wĩ mũkĩra wa bara mwena ũyũ ũngĩ rĩ nĩ mũciĩ koguo rĩrĩa rĩothe ndĩrahũrwo rĩ andũ a mburoti ĩno ya wagathuru rĩ nĩ maraigua na nĩ thaa igĩrĩ gũtirĩ andũ cia hwainĩ ndwaigua nyuma fellowship nĩ ũkiuma fellowship rĩu rĩ niĩ ngĩhũrwo no gũtirĩ mũndũ woimire baba ndaimire na nĩ maraigua inegene na nĩ maraigua nginya ngiuga mbu gũtirĩ mũndũ woimire ngĩcoka ndarĩkia kũhũrwo rĩ tondũ ndahũrĩtwo nginya ũthiũ kũndũ waimbire rĩ ngĩcokio mũciĩ ndacokio mũciĩ rĩ to gũkĩra magĩkĩrire bara makĩingĩra kũrĩa rĩu nĩ wa gũcokia nĩ athuri aya matirandiga hau manjokirie mũciĩ manjokia mũciĩ rĩ aya mahingũrire mũrango ngĩingĩra nyũmba no gũtirĩ mũndũ waririe aciari aku aciari nginya mami wanyu hau hĩndĩ ĩyo hau na ndaririe ona matioririe nĩkĩ ndeka koguo ngĩmenya nĩ wa bangi ũhoro ũrĩkũ ũhoro ũyũ ngĩkĩrara na ruo rũingĩ no mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ nĩ ndokĩrire rũcinĩ tene ona nĩ ndirikanaga ndianyuire nginya cai kũndũ kũu ngiuma rũcinĩ tene ngĩoya bara ngĩthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Mathanja nĩkuo guka akoragwo rĩu kũrĩa maĩ maumĩte ngĩthiĩ ndakora guka rĩ ngĩmũhe ũhoro ngĩmwĩra ndĩrahũrirwo nĩ athuri hwaĩ o guka ũrĩa werĩte hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩu ũyũ nĩ guka baba wa my mom ũrĩa ũngĩ nĩ aciari a baba ngĩthiĩ kũrĩa kwĩ guka ngĩkĩmũkora ndamũkorire handũ hau nja he kamũtĩ aikaraga rũcinĩ ngĩmũkora ngĩmwĩra o rĩrĩ ndĩramũhe ũhoro rĩ nĩ ũyũ maĩ mamokĩte nĩwe niĩ ndagĩũka magũrũ koguo we rĩrĩa onire ndirĩ mũciĩ rĩ nĩamenyire ndathiĩ kũ ndathiĩ kũrĩa kwĩ guka kũmũhe ũho agĩũka na ngari agĩgĩũka na ngari tũgĩkorwo nĩ ta twakinyanĩra koguo ndiakorirwo ndahe guka ũhoro wothe rĩu rĩrĩa okire rĩ akĩintabia mũno na ndeto iria twaragia na guka na nĩ ndirikanaga he kiugo guka amwĩrire mwana ũyũ akorwo ndũkũmwenda ũreke atuĩke wakwa nĩguo
ndiagicokire kumenya uria kwerio no na ndiri o munini na ndireheria maundu na ihenya muno ngoro-ini to ndireciria maundu makoragwo uguo noguo niguo guikaraga so nie ndakira guka akinjira nie kurora uhoro ucio ri na nimekwaria na my mom ri nie tugicoka na my mom okay riu twacokania nake riu ona nie kuriha ngari tucoke mucii okay tugicoka no muturire ndwacenjirie Saimo niguo mathina mathire oro uguo no ni rimwe ni ndakiraga kona aka muturire ukoragwo hana uguo to ndikire ndatura muturire ungi kuguo na kumenwo na kwirwo iundu ri no korwo miturire ikoragwo hana uguo tari o kawaida ndirona tari o kawaida kuguo ngikiona uguo niguo gugikoragwo na ndiakuaga maundu ndio thukuru ri ni ndathiaga rimwe ngera arimu ona kwi hindi ndamwirire ni nderaga arimu uria guthiaga na he mwarimu umwe etagwo Anko Mwangi na ungi wetagwo George Mira no ni ahurukire na he ungi wetagwo Agakobo ni atuire ono muthi rucini ndathiaga akahe cai tondu ni amenyaga gwitu ringi ni nguaga kana ndiwone na ndikuga ni ndaimagwo icai hindi ciothe kana irio kwi hindi wakoraga ni ndaheo tondu ona ni kwi hindi ndiraruga na ngeka atia na ngaria no kwi hindi wakoraga ndarakuhe natua kuihura irio arahia cia giothe agaguti na ndorera cucu wanyu uria kurathi na mbere ringi ona ni ndathiaga ona kwa cucu ucio ngaheo gia kuria o gwa tata ni thiete riu tata ucio akoragwo na nduka ku Githunguri tauni ngakora arugite thaa 10 nigetha nie ndoka ndi ninuke ndite tondu no nake ni amenyaga maundu maria njikaga atia ndiragerera riu ni ndagikurire na haria ndakinyire ri na ngigikura ngimenya ri ni ndonire muturire uguo tiguo koragwo uhana kuma hau ri githe ndiakineneha githio ina ihinda ritigugikinya na ngihike na ndimenye niguo ni gwakinyire hindi ndina 26 years riu ndi mundu mugima riu ndiremenya piu riu ndiremenya piu riu ni ngurire ona ni ndiramenya mundu ni ahikaga na akahike na gukahikanio niguo ni ndathire na tukigia ndugu na muthuri ria riu wahikirie na kiria giatumire nyone my mom ni akoragwo no ndu riria ndokire mucii ngimwira ni nguhikari anjuririe atiriri muthuri ucio gukuhikia ri ndirenda kumugweta ritwa tondu eritwa inene muno muthuri ucio gukuhikia ri ritwa riake ni riuikaine muno to ni maritwa maria matari andu aingi koguo ngimugweta haha na ni uikaine Githunguri maramenya nu no niwe muthuri waku niwe muthuri waku kina thina ikona muthuri waku muthuri wako ari etagwo Ngumba njuririe atiriri Ngumba ri ni mundu ngiaragire ni mwarimu na hindi wathomithagia thukuru ina hau etagwo Ngirathari head teacher riu mwanyu ni urakuria atikari mundu ngiaragire my mom anjuririe atiriri Ngumba ri ni mwarimu aragire ku athomithagia ahikie what ngiuria atiriri handu akene ati ni ndona muthuri na ni nguhika na ihinda riu ria uhiki na preparation icio ri kuri ucio ugokaga agaikia uguo nginya ni uhiki murabanga ti ati ni uka tuikarania riu ni uhiki ona twekire uhiki wari munene no ni aregire kungurira ta riu indo iria muhiki aguragirwo ni muciari urire ni magurire ni ucio metanaga kamite makagura no indo ta gauni ithano kuria kunyumagaria ni maregire no ni kuri mutumia waiguire tha na akigurira indo icio ciothe na ngikena ona korwo mutumia ucio nake ni arahurukire riu gwa kinya hindi yo ya uhikire ni aragia maundu maingi muno no ni ngonaga tari o kawaida no riu ni ndacokire kumenya ti kawaida tondu ndahika riu ningi kuria ndathire ri ngikora mami mwega ngikora mami wendete ciana ciake mundu wendagira ciana ciake maundu mega riu gikora kuria na guku gikora kuria ri mami wako ni mwega muno na ti kumugana uguo niguo ahana na riu nguria atiriri haha wakora uretwo ritwa riri riaku ri ni ukumenya kuria riumite riu hau ni nguka
hau hena gũkũ thutha. Okay. Rĩu ithe tũtiakĩharĩrio hiki. Ithe ndiagĩka hiki. Nĩguo. Ndarĩkia gwĩka hiki nĩ ndagĩire kahĩĩ gakwa ke form 4 thaa ici getagwo Steve. Okay. Na ndĩna Steve rĩ. Steve ena kĩndũ around 6 months. My sister ũrĩa wĩ thutha wakwa akĩgĩa mwana. My mama agĩũka kambe handũ ndarĩ na nduka akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Ũmũthĩ ũthiĩ no igua ndĩ mũhiku na ndĩ na mwana mũnini na niĩ ndĩrahiũhĩrio nĩ mũthuri wakwa. Ũthiĩ mũciĩ ũhiũhĩrie Nyambura nĩwe wĩ kũu ũmũthĩ. Ndarĩ na nduka kambe Saimo na nĩ Saturday. Na nduka githĩ ndũkĩoĩ ĩna mĩgate na ĩna makeki na indo cingĩrara nĩ igũthũka. Ngĩmwĩra ũmũthĩ tondũ nĩ Saturday na rũciũ tũtihingũraga rĩ. Reke nyendie ũmũthĩ ũbangĩre mũthenya ũngĩ ona korwo nĩ Monday ngathi kũhiũhĩria Nyambura. Hĩndĩ ĩyo nĩ githĩ ndigĩkĩte ũhiki na ngarĩkia. Nĩ wamenya ũrĩa njĩrire atĩ wĩtĩaga na mũthuri nĩ akuaga. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩaumire kanua-inĩ gake. Na nĩ ndaiguire ruo mũno na ndĩna mwana ng'ong'o. Niĩ ndĩrahiũhĩrio nĩ mũthuri wakwa nĩwe wahiũhĩirie. Na mwana na mĩeri 6 ndarĩ kambi na nduka. Koguo nĩ ngue mwana wakwa thiĩ ngahiũhĩrie ũ. Sister yaku. My sister. Nĩguo. Koguo niĩ rĩ ndiathire na njĩra kiugo gĩkĩ rĩ nĩ ndacokirie mĩrango ngĩturia maru. Ngira Ngai tũrĩa ũtũraga muoyo ũndũrĩrie mũthuri wakwa tondũ nĩ ũĩ ti gwĩtĩa ndĩretĩa. No mawĩra marĩa batiĩ kũruta githĩ to nginya ndĩmarute. Ndahinga nduka ĩno no ũkandĩha keki na mĩgate ciathũka. Gũtirĩ. Rĩu ndiagĩthire. No kiugo kĩu nĩ gĩathĩnirie mũno. Ũguo thitarakwendera maũndũ mega. Titaranyendera maũndũ mega. Niĩ rĩ ngĩgĩtindĩkana na mũtũrĩre. Twarĩ ndũguo na my sisters acio. Na nĩ mokaga na rĩngĩ gwakwa na mwana neneha nĩ mamũkuaga magathiĩ nake. No nĩ ũgũkora he kĩũndũ urerwo ugacamania nakio ukarigagwo niki giatuma kiundu kiu wirwo. Riu ngigithio na mbere na muturire ungionaga matharau ona ringi my sisters ugakora ni mararia yundu uguo cikanginyira. Ni gwakinyire hindi my brother akihikania. Mutumia uria ahikirie ri ni iguaga maundu maingi muno. No ni acokirie akiuma muci ucio na ni iguire maundu maingi muno ndaragirirwo. Koguo riria riothe ndathiaga muci ndoima matikagwo maikara thi makayeria ndeto ciakwa na makanjambia muno hari mutumia uriku. Hari mutumia uyu ndu kwaria ndeto njuru ciaku. Riu ri mutumia ucio ni acokire akiuma muci ona taumite ri ni mambire makigia na giikaro na my mom na mami wao wa muiritu uyu. Riria magĩire na gĩikaro ona ndimenyaga maririe iriku no muico biũ ri my mama erire muiritu uyu atiriri ndakũiga harĩa njigete karo nini. Muiritu uyu akĩrigwo atiri ona mami wao akĩrigwo atiriri mwana waku ri ũngĩkorwo mũigĩte hau atia angĩkorwo no wĩige waku ri uyu wa gũka nwanyita. Riu niĩ ndiatindanĩrĩire ngeciragia mũtũrĩre ũkoragwo atia oro ũguo. Riu ri ndĩkĩrĩ gwakwa no maũndũ maingĩ ri nĩ ndetĩkagĩrio na mũthuri wakwa kũmateithia. In fact mũthuri wakwa nĩ atwarire my sister ũrĩa mũnini thukuru college. Mũthuri wakwa niwe wa mwĩkĩire maũndũ make mothe ma kũingĩra college. No na nĩ aganaga kũu itũra koiga Mr. Company amuteithirie. Na nĩ ndarekagĩrĩria mateithio no ngĩcoka ngĩona nĩ marenda nginya kũingĩra gwakwa such that mũndũ arenda gũka ona kũrĩ mũthuri wakwa kũmwĩra maũndũ make ona kũnjambia kũrĩ mũthuri wakwa. Wanyita andũ anyu? Andũ aitũ. Rĩu magagũcambia ta atĩa? Rĩngĩ nĩ mekũmwĩra Karo ti mwega Karo areka na rĩgũkũhe ngĩũka na harĩa kũrĩkia rĩ nĩ ngũkuonia kaũndũ nĩ keho augire ngĩona rĩu no tumanirwo. Rĩu sister yaku? My mom. Rĩu rĩ nĩ ngĩikara kĩhiko-inĩ oke magĩũkaga gwakwa mũndũ ũndũ ũrĩa arenda ageka. My brother hĩndĩ ĩyo ahikanirie rĩ na akoragwo Kataro rĩ
my brother okaga na nguo ciĩna gĩko arehaga gwakwa ndĩmũhũrĩre okay no igwa ndĩ mũhiku no nĩ ndĩrahota kũmateithia na gwĩka maũndũ marĩa ingĩhota gwĩka tondũ ndingĩhota rĩngĩ ona kũmahe indo nyingĩ no arehe nguo ta icio na ndiiguaga arĩ thĩna no rĩu rĩ nĩ nduĩke ta ngombo ndĩmarutagĩre mawĩra okay na ndĩ mũhiku ndingĩgĩathwo nĩ athani erĩ nĩma rĩu o ũrĩa twakũraga kana twathiaga na mbere rĩ nĩ ndonaga ũguo tiguo twagĩrĩire gũikara na hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩ ndacaririe andũ tũgĩthiĩ mũciĩ nona nĩ ũrona mũtiraiguithania na mami wanyu na nĩ ũrenda mũiguithanie na ndũrenda mũranwo na niĩ hatirĩ mũndũ ndendete Simon ta my mom nĩ ndonaga nĩwe mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ no ndiahotaga kũmwĩra anything nĩ ndacaririe andũ tũgĩthiĩ mũciĩ ngĩthiĩ kũhera mehia itehĩtie gũthiĩ kũmera na wamũherera nĩ ndamũherera na ti rita rĩmwe nĩ ndaumaga gwakwa ngathi ngamwĩra sorry tondũ nĩ ũrona mũtiraikarania ũrĩa mũbatiĩ gũikarania na mũciari no ndirĩ na ũndũ ndĩrahera rĩngĩ ngona maũndũ marĩa aranjĩrire njĩke rĩ ndineka no ndĩ gwakwa na ndĩ na maũndũ makwa ngathi ngamũherera ngamwĩra sorry rĩu rita rĩa mũico biũ rĩ ndacaririe Anelda wa kanitha gwitũ ũrĩa warĩtie ũhiki-inĩ wakwa my mom okay ngĩthi kũrĩ we ngĩmwĩra ndĩrenda tũthiĩ mũciĩ akorwo nĩ hĩtĩirie mam ndĩmũherere na nĩ ta rita rĩa kanana hĩndĩ ĩyo tũgĩthiĩ mũciĩ na tũkĩoya elder ũngĩ no nĩ sister ya my mom nĩ my aunt tũgĩthiĩ nake na twathiĩ rĩ ngĩkĩra my mom ndoka na ngĩkorwo nĩ ngwĩhĩirie ũndekere na tũkĩiguana hĩndĩ ĩyo na my sister agĩũka nake akora ũhoro ũrĩa wĩkuo rĩ tũkĩrĩranĩra mũno ũndũ warĩ mũnene mũno nona nĩ mwathi mũrĩ andũ anini no kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩaneneha na ngĩkĩigua nĩ ndaiganĩra hĩndĩ ĩyo no ndaikara rĩ ngacoka ngakora maũndũ o ũrĩa mararĩ noguo o ũrĩa marenda njikare noguo nginya gwakwa nĩ marahana ta marenda kũnjathĩra nĩguo ngĩona aca ngĩmenya ndigwĩka maũndũ maingĩ na gũkira nĩguo na ngĩambia kwehera nĩguo ngĩambia kũwithindũrwo nginya gũthiaga mũciĩ maita maingĩ no ciana ndiatigithirie gũthiĩ nini nĩ itathiaga mũno rĩu we kĩhiko gĩaku no kĩrathiĩ wega no kĩrathiĩ wega gwitũ no kuo kwĩna issue ona kũu kwa in-laws gwĩ sawa rĩu haha rĩ nĩ ndambĩrĩria kwehera na ngĩona ndikũhota gũtaganĩria ndikũhota kwathĩka gwitũ na njathĩkĩre mũthuri aratiga njĩra maũndũ maya na maya mekwo no na kuona kũrĩa rĩ kwĩna maũndũ makuona kuo nĩguo rĩu ngĩkĩambĩrĩria kwehera rĩrĩa ndeherire rĩ my mom nake nĩ akirire agĩtiga kwaria nakira niĩ ndiamenyaga ndarakira nĩ gũkena no arakira tondũ ena ruo ngoro tondũ niĩ nĩ ndakira na ndehe na ndehera rĩu ihinda rĩu rĩa gũkira rĩ nĩ ndacokire kanitha kũrĩa twathomaga rĩ ngĩigua kanitha wĩ kũu taũni ũrĩa rĩu ndarereirwo nĩguo ngwenda gũcoka na nĩkuo my mom arĩ na nĩ ndendete kanitha ũcio ona rĩu ũmũthĩ nĩ ndĩwendete tondũ ingĩthiĩ Gĩthũngũri-inĩ njiguaga nĩ ngwenda gũthiĩ gũthoma kanitha ũcio wĩtagwo Ayub Kĩnyua rĩu rĩ ngĩigua ngwenda gũcoka kanitha ũrĩa thomage kuo na ngoretwo ndĩ wa praise and worship team ihinda rĩakwa rĩothe rĩrĩa ndanakorwo kanitha-inĩ ona ndĩ mũnini rĩu ndacoka rĩ nĩ ndatungatire mũno na ngĩtungata ndĩ deacon na ngĩcoka ngĩingĩra Women's Guild na ngĩohwo gĩtambaya na twaikara mĩaka ĩrĩ nĩwe mũndũ arũmagĩrĩra mĩaka ĩrĩ ngĩohwo badge ya guild na ihinda rĩrĩa ndohagwo badge rĩ my mom by then arĩ chairleader wa guild na kwĩ January coka kũrĩa nĩ mũraria kana no gũthiĩ kanitha nĩ tũrakĩaranĩria nĩ tũrageithania ona kwagĩa ũndũ rĩngĩ nĩ aranjĩra ũndũ mũna ĩka rĩu tũrĩ o kũu kanitha-inĩ rĩ
my brother no igwa ni matigana na mutumia uria wa mbere gugioka muiritu ungi ahikio ni your brother ahikio ni my brother guka muiritu ri ni athirirwo uthoni my mom ni mathire uthoni no matinjire okay ngikora Friday Saturday ria mathiaga ri nie ndari na ageni no matioi no Friday ri ngikora my mom ngimwira ahe kanyamu karia gacai getagwo Tian ni undu wa ageni akwa na akihe kanyamu gacai kumbe mararoka guthii uthoni wa my brother na ndekunjira okay kihiko kiu gitiaikarire no nie ndikenagira mundu kugwa no gitiaikarire twikarari hindi ndathire kanitha riu Sunday yo ri ngicamania na andu manjuragia atiri Karo urari kuira riu ndamenyaga Sunday kurari na uthoni kanitha-ini riu tugiikara ona ndiatindanirire ona ndioririe no hindi no twathiaga mucii kuhera ni ndamerire mathire uthoni no matianjitire na ngiiganira uhoro ucio ngikatia nginina riu 2023 ri my mama ri niwe wakorirwo ingira chairid wa guild na 2023 January thine wa gikundi kiu kia women's guild ni twathiaga o district ni maheagwo kihunjio kana gutongoria na nini ndahingurire mwaka wa 2023 na kihunjio ndirikanaga up to date kiumite 1 Samuel chapter 30 haria Daudi athire Zikaragia agikora itura ni riahire na andu aria mari nao ri magicirira kumuhura na mahiga no Daudi akihikira hinya riu ndaragiria andu uhoro wa kwikira hinya thiini wa Mwathani mari o thiini wa situation yo yothe riria ndahunjirie kihunjio kiu ri kiari giakwa kia mwiso no ni ndamenyire ni Ngai wanjaragiria tini ndari njariria ria ni ndabataragwo ndikire hinya tondu 2023 niyo yari mwaka uria wari muru muno nani riu ri no igwa ni chairid wa guild ngiambiriria kuhurwo from district no rege ni kugiorata na andu aria me district itu tutire in the same district na my auntie before my mama igire chairid wa guild ri my auntie niwe wari elder wa district iyo ndathiaga na ndari deacon wake koguo ni twarutithanirie wira undu wari muthaka Saimu ginya district iyo igicenjia na ni njui up to date andu acio ni moya ati he wira warutirwo ni Karo deacon riu hindi yo my mom chairid wa guild ni atumire urata na andu amwe mari district-ini from district ngiambiriria kuhuru 2023 ukaiguaga maundu na koigaga tutiguanaga na kaheanaga ndeto nginya citari ciama na no muhonoku kanitha gatagati na ni chairid wa guild riu ndirenda wone riu ri mwaka ucio wa 2023 mweri gwiciria mweri wa gatandatu akorwo ndirahitie my brother ni atwikire ningi ni kuhikania na magithii uthoni wa gatatu no reke ngwire Saimu uthoni ucio githio ri ndire in that church athiaga kahe mundu gakandi akamunyitithia akamwira ukandora uthoni na ndukere Karo riu arata akwa ingiri ni mokaga makanjira kai muru wa nyukwa ena uthoni na ndurerwo na ndu o uria arathia akimeraga ri noguo nani ndakinyagirwo niki ni uhoro ona ndoigaga ni kabangia heaga mundu gakandi na kamwire ndukere Karo tondu haha ameraga ndukere Karo niho hatumaga mende kumenya niki giratuma Karo ndakae kwirwo na reke ngwire ni gwathirwo uthoni na gwathirwo ona Thursday riu muthenya ucio wa Thursday ri morning ri tuokira ri ngiuria atiriri ndio tuikaraga ugithunguri ngiuria atiriri nie ri kai ngoragwo ndi wao ngiririkana that Thursday iyo yathiagwo uthoni ngiririkana ni ndaigua my mamu akiuga nyumite Githiga ndaciaritwo Githiga ni ukaga no ti wiraga tinieraga ni ndaiguire tene muno ndi munini
na nikugweta baba na korwo ni ahurukire Okay. ndaiguaga tene muno ndaiguire tene muno ndi munini akiuga atiriri baba etagwo Mwangi. Okay. Nona ndaiguire na ngenyita riu haha mathi uthoni ndeyuria ndi wa uri ngiciria kuthi gucaria ku ndaumite. Okay. Koguo tuyanire na muthuri wakwa muthenya ucio. Okay. Ni mathi uthoni ogo muthuri waku ni ramenya uria othe kurathi na mbere. Muthuri wakwa no akuhe rugano rwakwa atari rwake Niguo arwiru othe. Muthenya ucio tukioya na tugithi Githiga. Saimo twathire tugicaria broker cia ng'ombe. Okay. Tukimera turacaria muthuri wetagwo nginya twaroraga miaka ni ngarora riria ndaciarirwo uguo baba tukamwe estimate no wa kindu mwaka uriku. Okay. Na ni twamenyaga ari na ngari cietagwo Exodus Githunguri. Riu maundu macio meri no modoi. Okay. Na hindi imwe kiria giatumire menye ni Githiga ri he cucu waikaraga na kuu riu guku hikite ri mami wa mai mathainu waikaraga na kuu. Okay. Mena muthuri wake guko ucio agikua mai mamu ni andwarire Macakaya. Okay. Haria tumire ngari ri akirora uguo na thutha akinjira atiriri njeri guku ri ni ndaceraga riu ngiambiriria gu connect. Okay. Riu ndari na information ya atiriri baba etagwo Mwangi ari na ngari cietagwo Exodus na kwao ni Githiga. Nona ndina maundu matatu. Riu hindi no twathie ri twagicaria broker cia ng'ombe tukimahe uhoro no broker cia ng'ombe citiamenyire. Okay. Ni morurire muno twamaheire wira twamarihire mbeca mathie macarie kwa muthuri wetagwo Mwangi na mami wa obvious etagwo Njeri. Mami cucu ucio riu ndwitwo nikio ndiretwo Njeri na baba ari na ngari twamaheaga maundu riu macio tui magicaria makiaga. Riu hindi ria magire ri tuoka Githunguri tukiririkana he mutumia umite Githiga netagwo nyina wa Njeri. Riu handu hothe heari na Njeri ni twageragia kucaria tugithie Githunguri tugikora mutumia wiho etagwo nyina wa Njeri. Tukimwira turacaria baba wakwa riu mutumia ucio tondu twamukorire ofisi gwake ri akindora tukirigwa atiriri mutumia uyu niki andorire uu riu ndeciragia no anga ndi wao tondu no igwetagwo nyina wa Njeri riu ndeciragia no anga ndi wao kumbe ona ndiri wao no ni aramenya mauthi maya ni ona family iria ihano na maundu maria information iria twina cio ri ni ara connect. No ndendaga gutwira tha icio agituria ciuria tugikimwira atuheire namba ya thimu ya brother ya my dad ri biological father. Ona tutiamenyire twaheo yao twerirwo atiriri thii muhure namba eno muthuri ucio mumurie ucio ndangirigwo. Okay. No we ni amenyire from the word go akimenya uyu family ire aumite no ndendaga gutwe kumwira. Riu riria twahurire baba ucio ri ni baba riu munyinyi tugicaria appointment nake ndamenyaga ni atwathire Githiga yo tugiikara ta thiku igiri tugoka rucini tugathie kuo tugatinda tutari turamuona tugoka muthenya ungi tugatinda kuo tutari turamuona twamuonire thiku ya gatatu. Okay. Na ndamenyaga ni amamucaragia na to ni broker wa migunda ri gwiciria ndimenyaga uria eciririe tondu twamuonire thiku ya gatatu. Riu hindi ria twagithire thiku yo ya gatatu tukimuhurira thimu tukimwira ni tukire agitwira rugamai ku Githiga ni nguka tugicaria handu tukihithia nyama tugieterera Saimu nyama ikiana tukiria na tukirikia na tukiuma na tugithi kurura thaa kenda cia hwaini na tukinyire thaa 4 ri thaa kenda cia hwaini gwa tuhuragira thimu agitwira ni ndoka Githiga mukwenda atia mwiku tukimwira haria turi haria twarugamite ri ni stage na hari bara riu iria umaga agiuka uguo ri akinyona okiri agitugeithia akituria ni nyundira turacarania tukimwira agitwira ni tuthie kamukaba kena hau tugigithie twathie tutiamuheire uhoro Saimu tutiambire kumwira undu
erire muthuri wakwa mwana uyu akiri witu aya ona riu tukiambiriria kumuria ndi wao atia riu ni muthuri wakwa woragia wakiuga mwana uyu ni wanyu atia agikirwo akirwo nikio tugukite na kimwira tuikarite tukite ku thiku ithatu tugisaragia na tugisaragia ginya muci koguo hindi yo baba ucio ri akimenya kiria tukumucaragiria na agikena muno in fact ni twaririre muthenya ucio ni mukuonana ni na baba ucio riu baba you are on a biological not his brother yake brother yake my father ni ahurukire ni ahurukire nderirwo ahurukire 2002 hari na cancer ya mumero pole riu ri tugikiona my father ucio baba munini na tugikena muno in fact tutiendaga miario mingi twendaga riu twambe tuinuke ndakae kwiricukwo uria twira tukiinuka twainuka ri twakigeire na mibango miingi riu ni hindi no ya my brother guthii uthoni maundu macio riu tugika na tukirikia ni kuria ku riu ndaciaritwo ri ni mabangire nginya undu manyamukirire muci tondu nini ndari mwana wa mbere guciarwo muci ucio my dad niwe wari first born koguo ni ndari mwana uria nini mukuru muci ucio koguo ni ndagithire na ngiamukirwo na githondeka igongona riari inene riari nginya na mutungatiri gikiamukirwo riu hindi no naguo ri no kurabangwo hiki wa my brother na ndramenya ni ndiramenya arakwira rigwa na ona ndaranjira ona ndekunjira my brother magigibanga hiki mabanga hiki uria mekire hindi ya uthoni ri maheanaga tukandi makiuga ndukere Karoli noguo mekire ona hindi yo hiki ni ndirikanaga Saimo hiki wekirwo ndirikana ni 31st 2023 muthenya wa muico-ini wa mwaka no hiki ucio gikwo before wikwo ri haha moimo uthoni ri maimamu okire akirugama kanitha-ini akingana akiuga veri kanitha-ini haria kigongona red carpet-ini akirugama akiuga atiriri na ni njuyo andu aria mekuona uhoro uyu ri tondu uhoro wakwa waiyurite githunguri na kanitha yothe akirugama haria mbere akiuga nie ni ndiracenjeirio ritwa na riu ndetagwo nyina wa Karanja na atumia ingi ni magire na kigiriko tondu ni marigirwo mundu angicenjia ritwa atia na arugame haria kigongona-ini anirire na tiga riu hau kigongona-ini ni ukagona ngiundi-ini akauga ni aracenjirie ritwa ni ndirikana he muthuri matunganire nake muri uthondekaga thitima akimwita Wakaro muthuri ucio ri maimama amwirire atiriri ndugacoke kunjeta Wakaro muthuri uyu akimuria atiriri aririkanaga nginya atari muriu ni aririkanaga uria erirwo akimwira atiriri nie ndakwirire ndugacoke kunjeta Wakaro nie ndire nyina wacio akimuria Wakaro wakana mwana akimwira njetagwo nyina wa Karanja muthuri na njohi ciake agika atia agithii twacamanirie nake atari muriu akihe karugano kau ngimaka muno riu maimama rugamaga haria kigongona-ini akauga ni acenjirie ritwa na ritagwo nyina wa Karanja ti nyina wa Karo riu ri ihinda ria uhiki ni ria gikuhiriria my brother akiuma Kataro agiuka ithe matigiuka makaheo handu mukitanire uhiki de kanitha-ini ucio de wa praise and worship de wa women's guild my brother okarugama haria mbere etanira uhiki na tondu mokite my sister ri na nie de haha mbere ri okire akiuga atiriri uhiki maundu maya mothe mibango ino yothe ni ndeithitio ni my sister uria wi haria no tinie koguo arugagia guoko guthi kwi my sister ucio ungi no ndi hatire handu my brother agwetire na hatire handu ona ndanjaririe ati angeithie ati anjire Karo witu ni ndirokire geithika ndanjaririe
koguo ni haria ndamoneire ni haria kigongona-ini magitanira uhiki magicoka makiuma magithie muthenya wa uhiki ugigikinya no uhiki ugikwo ni uguthie uhiki ni ndiathire itagitirwo ungithie ndiathire ni ma koguo ni ndaikarire muthenya ucio I thank God tondu kwari na get together ya family no ikiri guku hikite twari Juja kwa my brother in law koguo ni ndaumire ndithambite wega ngihana tari uhiki ndathie no ni ndathire get together ya family riku ino enge no uhiki ugikwo no githi no githira riu ri uhiki wathira ri twacokire kanitha kawaida ni Sunday ndari kigongona-ini ngina worship no uhiki urari waira riu kanitha iyo itagwa Ayubu Kinyua ndikuhenia Saimu na rugano ruru ruikaine kanitha-ini ucio kanitha wina andu makiria 2,000 andu acio moi uhoro wakwa ta muthenya riu ni ndathiaga kanitha every Sunday ona ndekwo maundu maria mothe ndekagwo ndacokaga haria kanitha haria ngarugama haria mbere ngagoca na ngacokeria Ngai ngatho reke ngwire undu umwe wangenagia hindi iyo ndathiaga kanitha ni kuona uria rejectedwo na uria menetwo ri hari undu Ngai andeithagia gwika Ngai aheaga nguo njeru every Sunday aheaga nguo njeru every Sunday ngathi ndithambite ngathi ngarugama haria ngainithia worship na andu makarikira na ngagoca Ngai no undu uria wangenagia kanitha-ini ucio ndathie ni kwirwo Carol is smart kiu no kio giatumaga njikareku kanitha-ini na ndiendaga gutira tondu kiu no kio kiugo kiria kiaheaga hinya na mwihoko ndathie kanitha ndi smart I thank God tondu ndiraumire kuu ogitungataga na ndiaumire njeherete kigongona-ini kiu na njugaga korwo gwi kigongona kingiaria uhoro wa mundu kiu no kinjariririe niguo tondu ni ndungatire Ngai ha riu my mom ri okay reke njoke na thutha hanini before my brother yahikanie ekiohikire ni twakirire tugiciria kundu guku tutiraikarania wega na muciari uyu muthuri wakwa giciria atiriri egucaria thuri tondu ni muthuri egucaria thuri uhoro uyu wikarirwo uthire kana wagire na wagire once and for all very true muthuri wakwa gigicaria thuri ana kuu mucii riria mathire mucii ri na ni akimerite uria eguthie orie ri riria mathire mucii I remember athuri acio ni macokire magiuka magitukora kambi tondu ni twametereire makita niwe matingikiaria ndeho magigita muthuri wakwa makimwira mathie mucii no merwo my mom ndagicira na ciana no ithuĩ twendaga maundu magire koguo ni undu wa kugeria muno ri nona na haria ni ndathiete ngamuherera na tirita rimwe haha naho ni twatuma thuri ni mareka kwamukirwo tukiona undu uyu no turikirie naguo riu ri no anjira no amenya baba wanyu na wamukirwo mucio uria na no amenya baba wanyu ni ahurukire muthuri ungi mari ona mamu wanyu riu ni onake ari ona uru nawe kana riu ri mbere biu ri ndari na uru nanie asa na ni nguririkana ni agitagira maundu maingi okay ona kwirwo undu ri ukona ni aragitira tareke gucokia na thutha haria ndahonoka ri githi dia kwira ndathiaga kanitha wa Full Gospel nikuo ndahonokeire Full Gospel ni mathiaga fellowship utuku nginya kwa andu micii koguo ni gwakinyire hindi magiuka gwitu baba tondu ni anyuaga njohi ri okire nekagira iratu ndaihu na twamuiguaga ekundu kuraihu muno agiuka ni okire agikora twina fellowship na ni ndakoretwo ngimuhunjiria ngimwiraga ahonoke riu hindi ri okire fellowship ini ri agiikara thi akianirira ni we ari ni managirira akiuga atiriri tera injeri nie ndingihonoka ngimwira baba tiga kumaka Ngai akorwo ni egukuhonokia no egukuhonokia na reke ngwire Saimu baba onokire muthenya ucio na ndanyuire njohi ringi
na nĩ atũiria up to date nĩ mũthuri wa men fellowship Rĩu nĩ ũcio rĩu nĩ ahonokire gĩa biũ. Ahonokire. Rĩu baba arokire na nona ndĩramwĩta baba. Baba arokire kũgarũrũka hĩndĩ ĩno rĩu kĩhinda gĩkĩ kĩa mohiki. Agĩcenjia agaona arĩa angĩ othe gũtirĩ mũndũ ũranjarĩria rĩ. Agĩcenjia. Nake agĩcenjia. Ciana ciakwa harĩa kanitha-inĩ maikaraga rĩ. Maimamu athamire akiuga atĩ ciana citiramũgeithia. No ciana icio ciatũrĩte cikarĩte hakuhĩ nake matũraga maikarĩte hakuhĩ ite ciana ciokaga ikahĩtũkĩra magũrũ-inĩ make igathiĩ hau mbere. No nĩ arauga atĩ matiamũgeithagia. Agĩthama hĩndĩ ya ciana ciakwa ndonire we ndaramarĩria rĩ ngĩmeheria ngĩmarehe harĩa twaikaraga praise and worship-inĩ maimamu agĩcoka harĩa rĩ ngĩmenya koguo nĩ ciana nĩ maũndũ ũracarĩrĩria nĩgetha ũhũrithie mbara. Rĩu rĩ nĩ twagĩikarire ũhiki ndwagĩthira mweri wa ĩtatũ rĩ mũthuri wa my sister agĩkua ũyũ wĩ thutha wakwa. My sister nĩ acokire akĩhika agĩkua. Niĩ rĩ ta mũndũ ũrĩa ona twĩtanĩtie rĩ no weterere wĩtĩrwo gĩkuũ na kandi kana ũke macakaya. Ngĩririkana hĩndĩ ĩyo nĩgetha mũthuri wa my sister akue he mũtumia wakuĩte na hau rũgongo warĩ retired elder. Ngĩũria atĩrĩrĩ agĩkorwo kwa ng'ania ndinetwo rĩ gũkũ na nĩ my sister wahurũkĩrwo rĩ nĩ kwaga gũthiĩ. Niĩ ngĩthiĩ na ngĩthiĩ ngĩmakora kwanja ndathire hwaĩ-inĩ no ndathiĩte ndĩbangĩte such that mangĩaga kũnyamũkĩra nĩ ngũthiĩ njarie mũkawa ndarĩ tondũ nĩ na karatina. Niĩ ndathiĩ rĩ ngĩkora my sister na my sister ũcio ũngĩ mũnini na rĩu twana twa my sister ndamakora nĩ matwarĩranĩire mũno na my sister ũyũ mũnini akĩnjũria atĩrĩrĩ Karo witũ karĩ kĩ twagwĩkire kĩmwĩra niĩ rĩ nĩ ndavoidire mũno twambie kwaria ndeto ici na thaa ici nĩ ihinda rĩa macakaya. Ngĩmwĩra ndoka twambe tũnyitĩrĩre my sister ũhoro ũyũ wathira rĩ mũngĩkenda tũikare thĩ twarie nĩ tũkaria ũhoro tũgĩgĩcakaya na ngĩrara mũthenya ũcio ngĩinũka the following day mũthenya ũrĩa gwathikanagwo ningĩ ngĩthiĩ the previous day nĩ gũgĩthikanwo rũciũ ngĩkĩrara. I thank God tondũ mathiko-inĩ rĩ mũtungatĩri wa kũu na nĩ kanitha wa Catholic harĩa githia Catholic matikĩambaga gũthoma rũgano tributes na mĩario. Rĩu haha ha mĩario rĩ nĩ augire first born nĩwe ũkwaria wa mũciĩ ũyũ na mũciĩ ũrĩa my sister ahikĩte rĩ first born wakugarie. Obvious first born gũtiarĩ na ũngĩ nĩ niĩ tondũ second born nĩ ũyũ wakuĩrwo ũrĩa ũngĩ nake nĩwe mũnini my brother nake ndarĩ kuo koguo no ngĩaririe niĩ ndaririe ngĩma introduce othe ngiuga aya nĩ aciari aitũ na nĩ matũrerete wega. Niĩ ndiamarutire nguo Caimũ na ndionanirie anything na ngĩkĩma introduce tũgĩcoka tũkĩina rwĩmbo tũgĩikara thĩ. No ngĩikara thĩ ngĩhĩtũka my auntie twarĩ ndũgũ rĩ watũhete ndeto nyingĩ mũno cia mũciĩ. My auntie twarĩ ndũgũ rĩ ngĩigua hĩtũkia mwario akiuga ndĩ mũraika wa ngoma. Nĩkĩ rĩu my auntie rĩ niĩ ndimenyaga nĩ ndeto irĩkũ aheirwo no maũndũ maingĩ twamenyire through my auntie ũcio nĩ aheire ndeto nyingĩ mũno cia my mom. Tarĩkũ nĩ ndeto citarĩ njega Caimũ. Ndũngĩhota gũciaria haha ndingĩenda gũciaria no ihinda rĩu rĩngĩgakinya rĩ hihi nĩ tũgaciaria no problem. Rĩu rĩ my auntie ũcio akĩnjikia kiugo ona ndiatindanĩrĩire ona ndiamwĩrire ũndũ Caimũ. Niĩ tũkĩhaica ngari tũgĩthiĩ irima-inĩ na twathi kũu mũciĩ nĩ twamacabire tũgĩcabu andũ othe magĩcoka makĩinũka. Mainũka rĩ nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ my auntie ũmwe
akinjira ati nida marumire na ndamarumire ngiuga ati guka aciarite maraya matheri ano mugite uguo no ni ndiri ndauga undu ta ucio ni ndiri ndauga we no amwirire uguo riu hindi no muthuri wa my sister kuwa ri ni macamanirie mucii mari a tata macamania mucii niguo maugire ati ni ndamarumire no ni nyendaga kumenya atiriri no nderire na ndarumanĩire ku niguo tondu nie njaragia uma na ndingĩtungata Ngai ngĩtukanagia na ngĩaragia maũndũ marĩa itagĩrĩire. Very true. Rĩu from there my auntie acio ri othe na nĩguo ndamendete gũtirĩ my auntie ũnjaragĩria we okay magĩkĩra thĩ no ngĩmenya ũrĩa merirwo nĩguo rĩu makoragwo mekĩte atĩa no ngiuga ndikũthiĩ njiguithie mũndũ tondu nĩ ndagiĩkaga mũno gũthiĩ gũtinda ngĩra mũndũ hĩndĩ ugĩte aca ndiekĩte kĩrũgano kĩrĩa kanene hana maũndũ makaingĩha na ũgathiĩ ũgĩkaga atĩa ũkĩnenehaga ngĩmenya ona ndikwaria niĩ nĩ gũkira ngũkira na ngĩkira ndacamanagia nao rĩngĩ ũkona ũrageria kwarĩria mũndũ ndarenda ũhoro waku niĩ ngĩtigana nao na nginya ũmũthĩ ndĩraumire Gĩthũngũri itarĩ my auntie twaragia no the nĩguo ndamendete ningĩ onire thĩna gwitũ ndacaragio atata atata nĩo rĩngĩ maheaga irio makahe nguo makahe kĩ rĩu ndĩraumire Gĩthũngũri gũtarĩ mũndũ twĩkaga atĩa mũkwaranĩria rĩu rĩ hau twakinya rĩ nĩ njugaga niĩ ndithũire my mom na ndingĩgĩa mũciari ũngĩ nĩguo na ndingĩcoka ndanjiarwo nĩ mũndũ ũngĩ no niĩ harĩa ndakinyire Caimo nĩ ndatuire itua ndikamwenda in my life kumwenda na njĩra ĩrĩkũ ndingĩmwenda hakuhĩ na niĩ atĩ aingĩre mũtũrĩre-inĩ wakwa ndingĩmwenda tondu ni miaka yakwa yothe ndina miaka 43 thaa ici no miaka ta 40 nie nĩ ndĩrĩire ruo moko-inĩ ma mũciari ũcio 40 years na ndingĩenda handũ tukanyitana nake rĩngĩ nĩ ruo rũrĩa ndĩte na gũthũkĩria nginya rĩtwa ona kanitha-inĩ ũcio nĩ ageragia kũiguithia andũ aingĩ ũrĩa ndĩ mũru tene ndĩ mũnini rĩ ndaremwo nĩ kũmwĩra githĩ ndikwĩrire ndiahotaga kũmũ-approach ndĩ mũnini ndonaga rĩu ũndũ ũrĩa ingĩka mũhũthũ rĩ nĩ kũmwandĩkĩra marũa ndĩmwĩre nĩ ndĩrenda ona ng'ania nĩ aranjĩrire ona rĩngĩ ndarĩrio ũru nĩ my brothers acio tondũ makiugaga ndirĩ wao ũkwandĩka marũa ndamwandĩkagĩra marũa ndũngĩhota kũmwĩra ndiahotaga kũmwĩra no na ndandĩka marũa macio rĩ nĩ arĩtaũra nauge nĩ ndamũruma na marũa marĩkũ niĩ ona ũmũthĩ ndingĩmwandĩkĩra message tondũ ndamĩandĩka no kũrĩtuĩka nĩ ndamwĩra ũrĩa gũtarĩ na cenjagia no ngĩmwĩra kũnengere marũa macio kana kũnengere message ĩyo ndangĩkũnengera na we wonaga kĩhumo kĩa rũmena rũtarĩ kĩ o ta ũrĩa ndakwĩra he ũndũ my auntie atwĩrire kwanjetire mũthuri wakwa nĩ mũthuri wakwa wamũcaririe tondũ nĩ endaga kũmenya atĩrĩrĩ rũgano rũrũ rĩ rũthiaga ũũ atĩa nĩkĩ gwathire na he handũ ndariganĩrwo Caimo kũimwo ũthoni rĩ mũthuri wakwa nĩ aiguire ndaraiganĩra kĩhinda rĩu gĩkĩ tũrathiĩ gũcaria baba akĩigua ndaraiganĩra akĩmũhũrĩra thimũ akĩmwĩra wa Karo nĩ ngwenda tuonane tondũ kwĩ maũndũ ngwenda kũmenya mũthuri wakwa agĩthiĩ kanitha-inĩ ona Friday nĩ ndirikanaga na kwarĩ mũthenya wa Guild koguo my mama arĩ ona gĩtambaya kĩa Guild athiĩ rĩ akĩmũtwara karumu karĩ kanini kaigana ta harĩa magĩikara ho akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ ngũmba ngũiguagĩra thaĩ ngũmba ngĩmũria nĩkĩ nĩ kũhikia Karo ndigaga ũrĩa mũikaranagia reke ngwĩre mũthuri wakwa akĩrakara
ningi kwira up to date ndacokire kumwariria akimuria niki Carol ni ari icera riuru na Carol ni ahuragira andu thimu kumba akimwira atiriri angikorwo Carol ena icera riuru githe ti ni batie kumenya Carol githe ndari gwakwa riu ndio ikarite thiri akirugama akimwira atiri wa Carol jikarite ndio twari na 18 years 2023 akimwira Carol jikarite nake 18 years na andu aria maceraga nao tiga gucera nginya aria maragia nao na thimu no gwire ni ngania hau niho moranirwo na muthuri wakwa Simon ura imagine mami wanyu no uraguthukiria niwe uraguthukiria harito hari ukonjeraga motu mamuthuru wa kwetha your aunt niki gwathire na mbere haria my aunt acaririo ni muthuru wakwa ari endaga kumenya niki guthiaga na mbere no reke ngwire he ciugo my aunt erire muthuru wakwa na ndikwendete gukwira ciugo icio no reke ndiciuge amwirire susu wa mami wao ri susu mamu wanyu amwirire mami ri ari na kigongona arongoragia na kigongona kiu na nie my aunt kwanja ni anjirite ungienda wega Carol we detach kumanagia na family iyo wetigithukania na ndetigithukania nake njira we ni etigithukanirie kundu acenjirie nginya ritwa riake uguo niguo atwirire so hindi no ni erire muthuri wakwa ati cucu ari na kigongona arongoragia na acokire gutigira u my mom riu nie ndanyitithania maundu macio ri ngona nie ni gwiciria ni kigongona giki tuhuranaga nakio kana koru we nawe niwe wagirirwo gutigirwo no nie ndingigitigirika gwiciria riu hau niho hakirehaga mbara na reke ngwire akorwo kwi mundu akorwo ni kio ri kigongona kiu ni tukigianite nakio tondu in the first place nie ndari muhoi Simon dararaga kanitha wina hau wetagwo restoration tondu kanitha cia kiroho endo citia hingagwo mirango mundu enda kuingira ukahoya oingagirwo ukahoya riu nie ndathiaga ona ngarara kuo koguo nie nduire ndi muhoi miaka yakwa yothe no gwĩcia haha ndambĩrĩria kũmenya ndĩ rejected rĩ nĩ ndendire Ngai mũno na ngĩona mahoya-inĩ no ingĩhota kuona ũteithio koguo nĩ ndũrĩte niĩ hoete nego na tariu ingĩrora maũndũ mangĩ rĩ nĩ nyonaga akorwo nĩ kĩgongona kĩu gĩkuo rĩ kwĩ maũndũ gĩkĩte mũciĩ ũcio ũngĩona nĩ ma no gũkorwo kĩgongona kĩu kĩrĩ kuo my mom nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ndũkananjiare ana kwĩra ũguo na 2020 ndagĩaga kana gakana ndĩ ciana 4 nĩngĩte ihĩ 2 na tũirĩtu 2 na obviously kairĩtu gake rĩ na mamu wanyu ithe tiwe ngũgĩtua na tondũ nĩ anjĩraga ndikanamũciare ngĩtua na ngoro ndikamũciara ndũngĩmũciara akwĩrĩte ũguo no ngĩcoka ngĩũria atĩrĩrĩ ndaga kũmũciara ngũciara u tũgĩtũma mũthuri warĩ kũu itũra nĩ ahurũkire onake mũthuri wakwa na nĩwe wamwĩtire akĩmwĩra ndĩrenda ũthiĩ gwa Carol ũmere ndio nĩ ndagĩscanĩtwo na ngamenya ndĩna kairĩtu ũthiĩ gwa Carol ũmere atĩrĩ wĩre mami wao atĩrĩrĩ nĩ aramenya nĩ ekũgĩa kairĩtu ndatigĩtie wiki cigana nĩ aramenya nĩ ekũgĩa kairĩtu na kairĩtu kau rĩ no agatuire mami wao ũthiĩ ũrie mami wao atĩrĩrĩ tondu nĩ ugĩte ndakanaciarwo rĩ nĩ egũkirwo ciugo iria acokirie rĩ tukiona ndaugũkirwo tondu anyitithanirie maundu ndiririkanaga wega ũrĩa anyitithanirie no na hĩndĩ ĩno nĩ wĩ hakuhĩ kũgĩa mwana rĩu ona ndũranyitithania maundu no ũrĩa acokirie rĩ mũthuri wakwa nĩ anyitire na akĩrwo nĩ mũthuri ũcio na mũthuri ũcio akĩmũadvise akĩmwĩra angĩkorwo tondu ona mũthuri ũcio tiwe wamwĩrire erire mũtumia wake tondu nona mũthuri ndangĩthiĩ kwĩra mũciari mũtumia ndeto icio erire mũtumia wake athiĩ rĩu ũrĩa acokirie tũgĩtua itua tũtikatua rĩtwa rĩake nego rĩu ndagĩthi ndaheo kana rĩ
we etagwo Gathoni no ni ngita mwana Muthoni no ni in my heart njui mwana wakwa ndikoragwo nimite after mundu ni ritwa riake tondu ni auga ni augaga riu ngukaga riri haha angikorwo kigongona kiu nikio kirutaga wira hena maundu maingi muno mahanikire no ti kuri nie nego kwi mundu ungi maundu maritu muno tutigukinya cia mundu ucio tutigukinyira icio tondu ni cia kutukwaragia hey riu muturire wakwa ukoretwo hana uguo nego na nikio ni ndironaga ni wega gucia rugano ruru ruikaine githunguri ngima nego ndigwiciria ona thoko na ni rugano rwana tuma atumia marire hindi o mai mameche ya ready wa guild ni ndirikanaga tondu no nginya ngiaugire kiundu gikuhat o hindi ndoka nginya ngiremwo ni guthiaga he andu manyitanite mahoyagire mokaga kanitha makaturia andu makahoera tondu ni monaga maundu ria mareka atia marathie na riu ningi umenye mundu egutwika charity ndungimukararia na ni twakinyire handu kihinda kiu tugithie kinya kwi mutungatiri wa parish ona riu no we uri kuo na riria twamuheire uhoro ri ndaririe na gutiri undu ekire ni uria gwathire Saimo thuritwo ri mayanti ni eroda kanitha ucio my mom ni charity thuritwo gathurwo ndikoni wa district na ndari tureshara hindi ona ndari tureshara wa praise and worship maritwa makwa mokire makanjitwo kuma rugongo okay ngeherio tongori-ini wake wa kanitha no kuri andu monaga maundu macio ona kwi andu maragia fiu manirire gutingiathire uguo tondu akorwo ni karwari muhitia ri na kana ni mami wao ri ithuere twari tufatie turugamio ki inyuere twari tufatie kurugamio mawira turi ithueri kuguo ni nie ndarugamirio ningi ngiona makanitha ni a reject fiu ni andiganiria fiu but I thank God kwi andu mari kanitha-ini ucio marugamaga nani mae ni karinjaga nego maheaga ciugo cia mwihoko na ningenaga muno niyo tondu marugamire nani na makiuga matikundekia up to date no manyitirire na nimendaga kumenya uria ndurite nego riu ri from there ri my auntie nake ni guka retire eldership family yothe igiuka the whole family ni urona riu ni guku kwa baba na kuria mai mama umite andu othe na de praise and worship ini na de praise and worship ini yo ri ndietirwo retirement no ni gwetanirwo na district nego cia kanitha koguo ni ndarugamire haria district cia rugamaga na ngirugama haria kigongona-ini ngiina worship tondu ni wira wakwa ndingiagitigire kuruta nego ndarutaga wira no ndiarutaga tondu kwina service ya retirement riu family yothe yariku ni ngukenera Ngai tondu hindi ria ndaumire nja kairitu gakwa gatiiguaga wega ndauma nja ri family gikorwo ni yetwo haria mbere na kanitha yothe githi ndikiwirugana uria kuthiaga ndija gitwa ndendaga kuneana mwana mbe inukage turikie service ndimajoini ritari ndija ri ngiandikirwo message ni mumemba umwe a good friend mundu wahoyagira akinjia ndugacoke guku nginya kiundu giki githire magikirugama haria makiheana ndeto ciao makiaria makiintroduce ni itari kuo no ndiaumire tondu ni kwambia ku introduce no na ndiamenyete family ni wiretwo ndaumite ni undu wa mwana nego riu gicoka ujikarite njari akinyandikira message akinjira coka riu ni marikia gigicoka riu ni ndiratuire muturire ucio no ndaumire ku ndaumire ku in fact ndathire ngiheo transfer ni mutungatiri oro ucio na ngiheo transfer ya guild na ndiroka guku ritwa riakwa ririega okay na ni ndirasavu Ngai kuria ndi
Riu ri nduri ndungira mamu wanyu tondu ringi no acemani na video no riu ri ni undu ringi mwira ri ni ati ndiri mami ungi na ndikona no na ni ndamurekeire nona ndirarira ni gwe hindi ndaheanaga uhoro uyu ukarira maithori I'm healing nego na ndireciria riu ni ndirathie hirite na support ya muthuri wakwa tondu ni koretwo inene muno na ni anyitiriire muno uhoro-ini uyu na akageria onake gucaria kihoto no akona riu no guikarire oro uguo kuriri guikare guo tondu gutire undu withi kana wi iguru tutari twageria nego ni muthuri wakwa aracetie gwitu na ngarekerwo kiande at 40 years ndurona ni support nene muno ti andu aingi arika riakwa makoragwo ona my mom ndatineirio no nie tondu uyu ni mucii ungi ni ndatineirio kiande koguo na maundu maria twagirire ni gwika ithuĩ twageretie biũ kumeka tukageria kuma support na njira nene no gukirema tukageria kumera pole akorwo ni tuhititie riu kiria ri waracirio kwi mamu wanyu kana kuria kungi guku no na ndathi kuria ri kuria riu ndaciaritwo ri my auntie ni macokire magithie mucii makimera mwana wao ni okire na tondu gutikire mundu koragwo umite iguru ri mwana witu ni twamukira ni mathire tondu nao ni mendaga guikara utheri-ini na mati ndingigithi kwao ndwike ati ndire wa kwao kana ndire wao ni ndingigikanwo kuu no guku kungi nona no ngano koguo nie ndikoragwo na uru nake ona anginjeta ta umuthi no thi no riu ri ni ndiuragia atiriri ndathie ri muturire wakwa uguikara o uguo utuire miaka 40 tondu nie nyonete thayo caimo riria ndiraumire Githunguri riria ndiraumire maitho-ini make hau niho ndironeire thayo nego tondu ona wiku Githunguri ni uguthii ugacamania na ni akerire handu hana na aria kiugo no nie reke ngwire from the bottom of my heart ona nioi ni ndamwendete muno ndendaga guikara haria ri no tondu ni kwaremire ri ni uguo guikarire ni ndetikirire na ndingienda handu hangi tugaikara thi twariririe ndeto ici angikorwo ndagacini nari wika na uge na umbure na coke kigongona-ini kiu anganire augukwo ni hatire handu tukonana muturire-ini wakwa riu ri kekwire maundu mamwe ni marituhaga muno ndanacemania na ng'ano ta icio ukaigua whereby muciari ni amena mwana no ukageria gwetha gitumi ukaga tondu tariu muciari amenete mwana kume mwana munini ri mwana munini ni kioi gutire uguo angikorwo muciari ni akomena mwana utoyo nduri na rumena ruu akaro extend nginya aneneha na tariu umenye ona waneneha he handu ukuranwo na muciari waku tondu tariu we wahika wathie gwaku ri ni hinya muno ukore mugicollide no ugakora rumena ruu ni rureka atia ni rwa extend ni hakoragwo he haritu muno na ona haria haugaga mutie thoguo na nyukwa ri ukarigwo uri ugwika wita mundu tondu riu ungikorwo ni wageria maundu mothe na ni kwarega ri ni ati ugika ringi ni wathie ndaneka ng'ano ringi ugakora mundu ni akwira ni caimo ngeretie maundu mothe ndanathie ngaturiria mami maru ngamuria niki ndagwikire ngamuherera akanyingata nginya na arata aria tugukite nao ukarigwo uri ugwika na nikio njuga riu maundu mamwe ta macio ri tumatigagira Ngai tondu kucire riu kiria kingihota kugarura mamu wanyu ri no Ngai ungihota kumugarura no Ngai na tondu mahoya ri aikorwo ni witikitie na mahoya ri mahoya ni matumaga maundu manene mekike
tondu to wega onawe ni njwire ngiririo kirite uguo riu tiga muciari ona ringi riria mugikorwo muhitanitie na mundu wanyu muciaranirwo no ukiraga ukaigua wina thiri sure ukaigua ma brother yakwa ri nitwakiranire sister yakwa nitwakiranire ni wiguaga hena kaundu uguo riria ringi mutakwaraniria na muciari ri I know ni undu muritu na ni undu munene na undu uria riu ungihota gucenjia mamu wanyu no mahoya tondu Ngai nake ni mugaruri ni agaruraga maundu maingi muno na manene na ni njui mahoya ni matumaga maundu manene mekike tondu ndaigua wi mutumia wa kanitha na wi mutumia muhoiri ngwiciria undu mwega muno no kuhoera mamu wanyu Ngai amugarure niguo no na agikorwo kwi maundu hihi toguo wanjira werirwo ni tata wanyu ri gutiri kigongona gikirite kigongona kiria ki matu-ini niguo kiu ki hinya muno na nikiagithagia icingi ciothe hinya ningi Ngai ni agaruraga maundu maingi tondu ringi ona mundu ni athiaga agekurana ukarigwo ni maundu mariku maya ndatura ndidikanitie tondu ringi riria ugukora ringi mundu ena maundu ta macio ri ndirona handu kihonoko kirokira hau tondu kihonoko ri kihonoko ni gwiciria kuhonoka ri ni ukoraga mundu ni agwa muno na ni wa wenyihia to a level that ona taru we ungihitania na mundu thaici we muno honoku ni uthiaga thi muno no kenyihia ate ndungie ni ukugeria undu wothe ungika ugerie gwetha ngwataniro yaku na mundu ucio niguo no ru ungia barara wabie wajekire hau hatire handu kihonoko kirokira na hatire handu Ngai arokira uguo tondu Ngai ni agaruraga ni agarurire Paulo ari munini wa kanitha na munyariri wa kanitha no agarure undu ucio wothe ringi ona mamu wanyu akore ni maundu mariku maya ndatura njikaga niki ndatura njuragia mwana wakwa Ngai ndekera through mahoya na nie ngwiciria undu ringi kwira ndikwenda kwaria muno tondu ni muciari turaria uhoro wake na muciari ni Ngai yake ri niguo uguo riu he handu na tukiaragia he handu tutangikira mihaka tondu no ugithie muno nyingi ukore ona kiringi Ngai ni ndanakenio ni undu ucio although kuringana na study yakwa kana ringi hihi ona ndanabundithio ni andu ri na riu ndikwenda riu kugerera inio ya mamu wanyu haha mu understand ona mundu wothe ukwirorera rugano ruru ndikwenda kugerera ini ya mamu wanyu no ni ngwenda kuga atiriri kwi maundu maigana no mangituma hihi mwana na muciari ukore ni hagia na differences undu wa mbere ri ni bitterness ya muciari no cio ni undu ukaga ugathira tondu no ukore ringi ni kuria ciari magiaga ciana at very early age na agakora nginya mundu uria watumire agie mwana uyu ri no kone acokire akimweka kiundu kiuru akimena mundu uria na njira nene muno rumena ru akiro extend nginya kwi mwana na ni ukoraga undu ucio ringi ni wacoka ni weka atia mwana neneha undu wa keri na riu uyu ni very common na ni wiho ni uhoro wigie kigongona kiuru na he dana cianga no nyingi muno guku no gakoraga atiri taru he rugano ndiracire gwiciria ta ki like a month ago muiritu magianite muno na nyina no ru muiritu ne honokire na agakorwo very strong no ru he maundu wagirirwo atigirwo no na ruwe ona ndungihota kumu approach hagirio he rugano rungi ndacite tene muno ugakora ati muciari ni endaga gutwara mwana wake maundu-ini fulani eta igongona no mwana ni kwareka kuthii uguo ugakora riu heu hena igongona igiri cirarwa na ndauga riu ni tiwe ndirera kwanyu ndiwe ni kikuri ndirariria riu mundu wi haha uguo no wega gukiroraga gwitagwo kihumo kia maundu mothe
ukamenya atiriri agikorwo ringi ni ta kigongona ta kiuri ukamenya uria kudeal nakio nginya hindi ira rahoya ukamenya hena kigongona kiraria na kiu nikio kirarehe rumena gatagati wakwa na mami tondu ni ritiri akigongona kimwe kana na aciari akwa kana na baba ona he rwano ndekite he muthuri bendaga go sacrifice mwana wake no akiremwo riu arehire uthu munene muno wona tondu mwanake wake nake ni mundu weiguite muno na nona ithe ni aremwo maundu macio nginya kundu amuingatire nake mukana akarigagwo ni kindekire baba no baba aho ni amukana we nduri mwana wako no ndungimenya maundu maria arerwo kuria riu umenyete maundu ta macio ri ni ukumenya njira iria ukugerera ya go fight no ndu uria urarwa nawe tondu ni kuri maundu mangi makirite rejection tondu tariu ni tugare ni kuri maundu ma maritwa mangi kuma thutha na tariu we hari ukinyite no kemenya ri ritwa riaku no nginya ukorwo ni urimenyereire wega ritwa ri wajira wina ri ukarihoera ukahoera Ngai ru ni uretikia utiri undu wothe muru wari tugikuma thutha nima wa gitwiria maundu macio mothe ukamenya atiriri he no undu ungi riu makiria make moguo na undu uria ungirehe kihonia gatagati ka muciari na mwana ri no mahoya utiri undu ungi na ni njugaga atiriri muciari ni Ngai wa keri he mwana no ru nake mwana muciari agikimena mwana fiuri na no amuthinikania ri no amu subject into rejection ri ne hari Ngai ruwe Ngai ya keri hatikire Ngai uria tuhoyaga na mwana uyu ni ndagukirira Ngai na Ngai nake no yatuaga cira na manake hoto niguo piu Ngai ndoyaga ihaki niguo atuaga cira na manake hoto riu Ngai arumagirira kihoto uguo nawe wi muciari hindi ira rathinikania mwana ukamenyaga ni kuri Ngai na angikorwo fiu ndirahe mwana ucio kihoto giake Ngai no akuhe mwana ucio kihoto giake na ni uru muno tondu ni tukaga there is life after death na ni wega muno nginya andu aria mwe kanitha-ini na guthie kanitha ti kuga wi muhonoku there is so much drama in church ugakora mundu ni arauga ni muhonoku no maundu maria areka matironania kihonoko na kihonoko ni ciiko kuhonoka ti kuga na kanua ati ndi muhonoku gutiri mundu utangiuga uguo tha icio na mundu wothe no kihaha no hekiremba na we ni ndi mukuri na ndi muhonoku no after that twakurora wega na twambia gukurumirira ni maundu mari kureka macio no magutwira kana we muhonoku maundu macio we ureka tha ici ri ukitaga muhonoku ndurathie kanitha ndura participate maundu-ini ma kanitha niguo ukiendia image yaku but there is life after death we ugathie muoyo-ini kana ugathie ku tondu kuga there is life after death ti kwa andu aria mekaga maundu maria matagirire ni kwa andu aria mekaga maundu maria mega na ungirora muturire turaikara tha ici ri taru miaka yo wangwetera wina yo ri miaka ria tuhetwo ni Ngai ri ni miaka 70 kuringana na Biblia niguo na Ngai agikuongerera bacici ungirora miaka yo ri ti miaka mingi ungiambiriria gwika maundu maria matagirire na ni ureita muhonokire uihinda ria kuri gikinya ri ria kuwa muro uyu wario ugathie ku kwaria ma na watura kanitha-ini uguo watura kanitha-ini ndira kwariria andu aria me kanitha-ini tondu nikuo kwina madrama macio maingi muno na sarakasi mundu ature kanitha-ini we niwe watura uhinyagiriria andu aria angi mature maingatagwo kanitha we niwe uriaga andu aria angi no thukagia hiko cia andu wikarite hau riu we wi njui wikirite rwa mburi wiciragia ate na meciria maku ni urona toga atura muoyo-ini muturire uria wina guo wathira ni ugathie muoyo-ini andu ni matige sarakasi agikorwo ni guikara kwa Ngai ikara kwa Ngai na waikara kwa Ngai ri no turimenyaga itiguo akorwo wi muciari fiu na wi muhonoku ni uga wi muhonoku ni uthia kanitha tiga sarakasi tiga wana era mugiko ndio kani ugirio
ukari muhithe ni mwega gwiciro na rumena ruhithe ni rwega niguo ndugithie kuonania gutangatha kira handu uri uthuire ng'ania na ni ureita muhonoki kihonoko kiriku kiu macio ni maundu moru muno na ndirona kwagiririo na hanini na hau ndirona ona ta he handu Ngai angitwira mwana cira ona haria kwiragwo ati muciari no atigire mwana kirumi no na maandiko macio ni maugite inywa ciari mutikanarakaria ciana cianyu na kirumi gitari kiana gitinginyita mundu uko no murabatara kumenya so long as ona mwana ni arabatara kurora mwena wake ona muciari ni hurirwo thimu nyingi muno kana ni njikite ngano nyingi muno cia ciari na ciana mami ndendaga kunyona mami ndekaga mwana akageria gwetha karigwo nikindekire ugetha thuri ugetha ndothe no muciari ndarenda gukuona rikana ni kuri Ngai uri utuaga cira na mana kihoto na arumagirira kihoto we ni gutinikania mwana ucio nake Ngai atue cira na mana kihoto ningi undu ungi tondu ndanakora situation nyingi cia kuria ringi mwana ni ahikwo nake mwana uyu wahikwo nake ri ugakora muciuri ahika ri mamu wao ri mamu wa mwana uyu ri ni manyitanira na muthuri uria mamene mwana uyu ukaririkana muri ona ciana ingi mwina cio hau na ciana icio no citore cimuriragia iguru rigie mwana uriku acio uguo maundu maria mothe ureka riria wi muhuro uyu wa riua ukamenyaga we tiwe final ona president tiwe final kwina Ngai mundu no aregera gitini gio thamaki nake Ngai amurore amuria atiriri we waregera hau witau no guikariria hau na ithe Ngai twamweheria ni time angienda uguo no matter what you are doing no matter the position that you have either in church anywhere in family menyaga ati ni kuri no ngi iguru riaku na ni uguo no gwingiuga no ndu ringiuga ni ati ungitikira no nyende oheane namba yaku ya thimu haha because ni urabatara mahoya we mwenyewe ni urabatara kuhoya no ndu ria ningi kwira tondu uguo uga we muhonoku no uhoere mamu wanyu Ngai amugarure niguo tondu ni ekaga maundu manene na ni agaruranagia maundu na ake mundu wi haha ungienda gukwariria mundu ungienda muhoe nake no mahoya mandu ingi mehinya no munyitanire muhoe na ni njui ati Ngai endari ni ukahurira thimu njire Saimo ni ngwenda tuthie mucie tuga celebrate tondu riu mami nake ni tutwikite arata muno na ona ndathi gwetha kuya kirathimo kuma kwi muciari wako tondu Ngai ni atuma maundu manene mekike no nyende hihi wikorwo wina ciugo nini ungiariria mundu uragerera maundu ta macio winamo na hihi kaundu karia onawe ungienda andu maguteithiririe nako ndigakorwo ati no ni ndari no warie no ugikorwo wina undu ungienda kuongerera wina ihinda riu ni wa mbere kwenda kuga ati ni ndendete mai mamu muno ona riu no ndimwendete niguo na ihinda Ngai angikarikinyia tugie ndugu ringi na tugie yama itari no ndu ungi niguo Ngai angigakinya ihinda riu ni riega niguo no kwa ihinda riri ni nduite ni ngwenda kwamba kuhuruka maundu macio na ngiaranirie na Ngai undu wa keri njuge ati ni ngenaga na ni encouragement iria andu mena encourage nacio arata akwa andu aria manahoera kanitha-ini ucio andu manarugama nanie ona kwi andu makoragwo makerwo ndugacoke kucera na karo no makona ni mekurugama na makahoera na makanjira na makaencourageaga I thank God for them na ningi ona kuu ngurire kanitha-ini ucio wa PCA ni ngucokia ngatho muno kuri o tondu ona ukanitha-ini ucio mananyitirira muno ona gwikira kiheo giakwa hinya riria riothe ndanarugama Ngai na kana nga worship Ngai ndiri ndona ndiganiirio na kwi maundu makwa Ngai acovagira ona kigongona-ini kiu ngathie rikindi murituhire no hindi ria ndaina na nda worship kaigua undu ucio nyuma naguo ndinainuka naguo so I thank God for PCA Ayub Kenywa uria ndiraumire na thayu muingi ona Women's Guild na makiria muno hena district iyo itagwo Gariri
akorwo kuri andu a bata mananyitirira na mahoya ni andu a Gariri district and I thank God for them mana hoera makanyumiriria ndathie district ukona ni manyendete ndagagwo makambiriria kuria thireku I thank God for them na njoke njuge ati ni wega kuri mundu wothe ungikorwo akigerera undu toyo ni njugaga ni kuri solution na solution no mahoya otoguo iga riria riothe wahoya Ngai tondu ni maita maingi ndanorira maruini na in fact ona ndionaga ta mai mama menyaga ni ndahoyaga muno na ni ngiyurio na roho mutheru ri ndayuririo bara ngithiaga uguo na maguru ndathia ngihoyaga ngigua uria ndiraria riu ti uria kwaragia na ni nduirie thiomi icio tondu ni ndaturire ndi mundu muhoi koguo undu wothe maundu mothe maritu thini wa muturire wa mundu no mundu no ahote kumasolve na mahoya kuri Ngai gutire kindu kwagaga no toguo ngwaritie horo wa kiugo kiu ndaririe horo wakio kiumite 1 Samuel chapter 30 Daudi akinyire handu akikira hinya gatagati ka arume 600 aria moete mahiga mamuhure ni undu wa guthi nao bara magacoka magakora itura ni gucine na ciana na atumia ao ni matahitwo no Daudi akikira hinya koguo maundu-ini mothe ni wega tukeikagira hinya na angikorwo mundu ethi na ni araigua fiu ndari no undu ungi ni wega gukira ta Daudi gatagati-ini ka mahiga gatagati-ini ka maundu aciriirwo ukeikira hinya ukathie na mbere na to kuikira hinya tu ona kuhoya tondu kuhoya kwa na hotanira bara nyingi na kuhoya kwa na tuma Ngai eke maundu manene very true Simon Dina kwira nie di expectaga ati ona muturire uria ndurite tha ici no ndure na Ngai ni andathimire thutha ucio kiria kinini ndina kio I thank God tondu tigane mahoya maria ndahoire na kurugama na nyumba-ini yo ya Ngai ndina ma ati ndarugama guku na ngurugama nginya Ngai uyu akahotanira na ni arahotanirio na ngiuma kuo ni ngucokia ngatho muno kuri Ngai na njuge Ngai witu aririkane ngoro iria ciothe ciana korwo na ihinda tari ndanakorwo na rio na macerere na tondu ni agaruranagia maundu aromagaruraniria amen thank you muno ni ukuheana namba ya thimu ni undu wa mundu ungienda kwaraniria nawe okay namba yakwa ni 0723 601 205 chokera 0723 601 205 tako Karo Jerry egyo muno Karo Jerry ani ugo wetekira ginya kwaria guku ni njwe ona no umiriria mundu tondu ni kuri mundu wi hari ukuigua ndari wika tondu no ko ni kuri mundu uragerera undu tocio na karigo kana ugo guthiaga kaniki so ningenaga muno rira ndaigua mundu ta macio na makumiriria andu platform ino ni ya kumiriria andu na kuhonia ngoro cia andu nake mundu wi hau mundu ungienda kwaraniria na Karo muhurire na namba iyo mu encourage nyitanira muhoe nake to ni njui kuri andu guku mahoyaga muno na ni njui ni tukuona kihonia na our mom ni njui Ngai ni akumucerera na ni akugarura ngoro yake no igwa kindu gitagwo kufinyanga roho ni ngiraga thini wa mundu akamuheheja akamomora mwaka uria wa mbere agaka ungimweru na aka ungimweru mundu acenjagia completely nginya riu mukona gatari gukiga kigite no ti gukiga ni roho mutheru wingirite thini wake na akamutua kiumbe kieru na akamuhe maundu mothe meru na Ngai ni agwika uguo no na mama ngikiona video teno no ndimwire ndagakirakare kana igwe uru tondu ni hari handu mundu akinyaga akarigwa atiriri gwika atia na ni ndirenda gwetha kihonia na njira o yothe iria kungihotekeka tondu ndigwiciria wikite uguo ni kumena mamu wanyu ureka uguo ni kumwenda tondu na hau no urauga ni urarimira ndugo yaku nake riria angikaigua kana ngoro yake tuike ni atuika ni ya kugwathi wendo ri na thina wa gukamu accept uguo ni njui angiona video no atuike wa ku understand na nyingi no wega these are therapy uguo waria ri gukira ringi utwarago hingiririe maundu na ku uriraga wika mundu ni endagwo akari wacemania na andu guku magaku encourage na magakumiriria
na andå arä a må rakigerera maå ndå ta macio njuge kä rä a kä ngä garå ra maå ndå macio no mahoya Ngai nä agarå nä må garå rania wa maå ndå nä atå maga maå ndå manene må no mekike nä agarå raga nginya ngoro cia thamaki na andå arä a momä tie ngoro må no må no ta Firauni nä wo garå raga nä wo koragwo na ndawa yao na ithuä nduona nä arä na ndawa ya Firauni na nä omä tie ngoro må no gå tirä må ndå arä na ngoro nyå må ta Firauni no Ngai nä arä na kä honia gä akä nä arä na ndawa ya Firauni uguo må ngä å rä ra kwä Ngai na må må hoyage Ngai nä atå maga maå ndå manene må no mekike na akagarå ra maå ndå mothe makagä rä ra wega no kå mwä hoka so wenye mnapitia challenges kama hizo Mungu awakumbuke murire kwa Ngai na aciari aria murathinekania ciana cianyu tondu ringi mari okuo mukimenye Ngai ni onaga maundu macio mothe na atuaga cira na mana kihoto na cira wa mundu wothe wi iguru ria mundu ungi aikorwo we ni wandikite mukwandiki na ni uramuhinyiriria umenye we ni we iguru ria mukwandiki angikorwo we wi muciari na wina mwana ni urahinyiriria mwana ucio ni we iguru riake aikorwo wi muhunjia na wina shirika ni urahinyiriria shirika ni we iguru riao cira wa andu acio ni ukoragwo wi muritu muno na nikio wonaga taru muhunjia ni wiguaga hunjia makiuga you should not point the anointed ndwagirwo ni kumworota cira wake wina Ngai ona muciari ni kio Ngai augire ni Ngai yake tondu cira ucio ukoragwo na Ngai na ni muritu riu utwikaga muritu makiria handu ha kurituhiria macira ri nduthondeke maundu riria wi guku thi na wone uri uguikara maisha mega ni ngwiciria ngurikiria hau Ngai wa moya murathime aikorwo wi hau no wende guka guciarugana rwaku guku no utukinyire na namba eno 0724 3313 na ni tugaga tutiukaga guku niguo tucambie mundu kana tuhurithie mundu tukaga guku gwetha solution na gwetha kihonia na ngauga maundu maria mothe maragio thiini wa platform ino apart from maria ni nyumite namo ungikora da host mugeni haha ni rugano rwake arenda kuheana ti murugamo wakwa ndukoragwo murugamo wakwa ni muona nguikarite haha thi kana njikaraga haha thi ngaheo rugano nie ngathikiriria na kuma hau tukagetha kihonia uguo ti murugamo wakwa ukoragwo wi murugamo wa ageni aya akwa. God bless you so much. Nitumwendete muno mugie na ihinda riega. Asanteni sana.